Maabitha a borithi nĩ makorwo makĩhota kũnyita Prophet Peter K gũgĩtuĩka akoretwo ehithĩte kwa mĩaka ya kinya ĩrĩ, na nĩ ndeto ciakorwo ikiumbũka thutha wa riboti ĩrĩa yakorwo ĩgĩkwo nĩ ceceni wa Citizen, no ndeto makĩria ciĩgiĩ we gũkorwo agĩka mĩtugo ĩno ya kũhahama tũhĩĩ kĩmwĩrĩ yakorirwo ĩkiumbũka na makĩria rĩrĩa Pastor Ben Gĩtaũ akorirwo akĩingĩra mũtambo-inĩ wa TikTok na agĩkorwo akiumbũrania ũrĩa gwathire rĩrĩa akorirwo akĩnyua drink ĩmwe ĩrĩa agĩkoretwo akĩheo nĩ Prophet Peter K. Thutha ũcio akiuga ndakorirwo akĩigua, no thutha mũtheri agĩũka kũmenya atĩ nĩ mũhahame kĩmwĩrĩ na njĩra yake ya kĩoro, na gũgĩtuĩka atĩ kũrĩa Naikuru riboti ĩngĩ nĩ ĩrakoretwo ĩkĩhũrwo nĩ mwanake wa mĩaka 30 ũrĩa onake arauga akorirwo akĩhahamwo kĩmwĩrĩ nĩ Prophet Peter K na njĩra o ĩyo ya kũheo kinywaji na agĩkorwo akĩrigwo, na thutha ũcio agĩũka kũmenya atĩ arĩ mũhahame na njĩra yake ya kĩoro, na nĩho kũratuĩka akorirwo akĩhũra riboti kũrĩa Naikuru, kũrĩa rĩu maabitha acio kũringana na riboti ĩno yekwo nĩ Citizen TV makoretwo magĩethana nake kwa mĩaka 2, na ndeto iragĩkorirwo ikĩmenyekana makĩria thutha wa Ben Gĩtaũ gũkorwo akĩyumĩria mũtambo-inĩ wa TikTok. No thutha ũcio nĩ twakorirwo tũkĩona Prophet Peter K akĩregana na ndeto icio, no ningĩ gũgĩtuĩka akoretwo agĩethanwo nake nĩ ũndũ wa mĩtugo ĩno ya magigi na ũrathoni, akorwo akĩnyitĩrwo gũkũ Nairobi na maabitha a borithi a kũrĩa Naikuru makorwo makĩmũkua makĩmũtwara nginyagia kaunti ĩyo, no tũtikĩũĩ gĩceceni kĩa borithi kĩrĩa agĩkorwo akĩhingũrwo, no nĩ ũkuona nĩ akorwo agĩikio ngono. Ndeto cia Margaret Nduta nĩ ithiĩte na mbere na kũrehe confusion nene mũno gũkũ nenda-inĩ, gũgĩtuĩka Margaret Nduta agũkorwo akĩninwo ũmũthĩ thaa 2 cia ũtukũ mathaa ma gũkũ bũrũri-inĩ, thaa 1 nĩrĩo agũkorwo akĩheo irio ciake cia mũico before aninĩtwo. Thirikari ya Kenya nĩ ĩthiĩte na mbere na kwarĩrio nĩ a Kenya, kũrĩa politician maigana ũna meyumĩrĩtie makĩenda ũndũ wĩkwo nĩguo bũrũri ũrĩa wa Vietnam ũkorwo ũgĩtiga gwĩka gĩko gĩkĩ ũrenda gwĩka mũkenya ũyũ kũratuĩka agĩkoretwo akĩnyitwo na ndawa cia kũrebia bũrũri-inĩ ũcio. No bamĩrĩ yake ĩrauga nĩ gũcenjanĩrio acenjanĩirio bagi yake na we ndakĩrĩ na mĩtugo ĩyo, na kuona bũrũri ũcio wa Vietnam nĩ ũrĩ mawatho maritũ mũno, wona nĩ guoka kũrĩ na andũ arĩa maranyitwo na drugs bũrũri-inĩ ũcio, nĩkĩo twĩrĩire mũirĩtu ũyũ kĩoho gĩkĩ gĩa kũmũnina, na koguo akenya magakorwo makĩruta ihoya kũrĩ thirikari ya Kenya ĩkiuge kaũndũ tu kũrĩ thirikari ya Vietnam nĩguo ndeto ĩno ya mũhiki ũyũ kũninwo ũtukũ wa ũmũthĩ ĩkorwo ĩgĩthira. Na nĩ ndeto ithiĩte na mbere na gũkũ nenda-inĩ, na riboti nĩ iragĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria cikĩgiĩ ũrĩa thirikari ya Kenya ĩrathiĩ na mbere na kwaranĩria na thirikari ya Vietnam. Nĩ tũgũkorwo tũgĩeterera kuona ũrĩa maũndũ magũgĩkorwo makĩhana before gũgĩtukĩte makĩria, tũkĩmenye kana mũhiki ũyũ nĩ agũgĩkorwo agĩthiĩ through kĩũndũ gĩkĩ kĩritũ mũno gĩkĩ kĩgegetie bamĩrĩ yake na gĩkagegia akenya. Ikara haha no make sure nĩ ũratana on notification, ũga subscribe nĩguo ũgakorwo ũrĩ wa mbere kwamũkĩra ndeto citũ. Tũcemanie na wa next one.